kuria ndironire mbica ĩyo ya Karuma last year June roho ria warutire wira wale wa Mau. Okay, the future is the past. Reloaded. Ngai araguũrĩirie ati ciana iria iraruta wira ucio TikTokers aingĩ tondu aingĩ yao nĩ Gen Z ri rika ria nyure. Ciana icio rukira kiraciatha roho ria urekereirio hari ciana icio wa redeem bũrũri ũyũ nĩ roho wa Kibaki. Na nĩkĩo raigua ciana ici ri iraria maũndũ marĩa Kibaki aririkanagwo namo tondu nĩ roho wa Kibaki uri thĩinĩ wa ciana ici ri. That is why this new move it had to start in his home place where he's buried. Nikuo cieka kiundu kiainainia bũrũri wothe. Will you abduct anybody? Riu system ya Kenya believe you me uraiguaga ukirwo ne kugwa riu ni ndirona ikigwa ni ateti aingĩ muno makommentete uhoro wa kiundu kiu na othe ni marona what if these children continue this way. Thina wa bũrũri ũyũ na nĩguo thina wa mũndũ mũirũ na nĩguo thina wa Afrika yothe ni religion na thirikari cia guku. Nona andu ari othe mathanite Kenya gutiri utari wathie Israel karuthingo-ini karia mathiaga na karuthingo kau nona karuthingo kau hau maugaga ngaki iyo niyo initiation ya Freemasonry. Geitheka muno murori witu ngunyite ugeni muthenya wa umuthi. Karibu sana thiini wa mitambo itu. Nijeta kumuhewa maingi na gukuni mitambo-ini ya muhewa maingi media. Karibu sana from Kenya, from diaspora, kuma guko Africa. Mundu wothe uratwamukira kana uratwirorera uri hari uri. Ngoda gucokeria ngatho nyingi cia manya ndu wa guthie na mbere kwirorera mitambo ino itu gututhikiriria ona gukorwo mugitunyitirira. Muthenya wa umuthi we are here at studio and of course watuona haha ukamenya ni opportunity ya gukorwo tugithoma kaundu kageni. Mbere ndaita ninga tafarira-ini no njitekerie tunguririkanie very briefly uhoro wa kambuni yetagwo Terrain Africa Properties Limited. Aya ni endia a migunda na Terrain andu aria tukoretwo tugithie thabarĩ haha mitambo-ini. Andu aingi muno ni maigithitie na Terrain ni moya ati Terrain ni kambuni ikoragwo na igweta kana ihotanĩire hari uheani wa title deeds na tugaga shamba ni title mugunda tari title ucio ti mugunda. Terrain ho ni makahotaga guthikiriria ground na makamenya kundu kuria wivwiri. Mahinda maria twaikara thiini wa bũrũri witu andu aingi matirenda uhoro wa guikara macete-ini muno marakorwo makienda kuingira ngoguo na riu waingira kuria migunda tondu ina goro muno ri Terrain igakwethera kundu kwega gutari kuraihu kwina tiri wa red soil na thogora na kwina thogora mubashirire tondu kuria matutu na broti cia kuma 250 ugithi kundu ta Kiambu iyo ni broti uguthi ugure milioni 2 ugithi kundu ta Murang'a ni ukugura nginya even 2 million 1 million no ru kure mwana wa matutu ra kwenderia from 200 to 350,000 na thaici ni tukurehire project njero muno makiria ereto Liberty Gardens na Liberty ni broti cie kundu gatagati ga shopping center igire uguo ni broti commercial na niguo tukoretwo tugicigathiriria broti ici ciena fence na guko turuga mundu agura broti nye tukamuongerera imwe free no ho broti ici cirigainie na mucie wa MCA wa itura riu koguo ginya security ne very much guaranteed. Matumuro riu tugwiraga ni ndeka 40 kuma town-ini ya Thika town na ungikorwo ni ukwenda kumenya uhoro makiria uko tucerere haha Ruiru andu hetagwo BD Plaza na ni gukorwo ukimenya ndeto makiria turi hau second floor. Oho no ugure broti na lipa mdogo taru broti citrodia 350 ugireha na mieri 3 ukuriha 420 na mieri 3 ukuriha 380,000 horathi muicio na maundu ni megukorwo makiagirira kana ni gukorwo gitwaro ikinya go ikinya uhoro wa kuigithia na uri nginya uhoro wa smart club icio ciothe ni guthigi muhe acu igithie na mbere. Muthenya wa muthe tuna Hashon Maina na since we were here last time kwi maundu maingi magikoretwo magithie na mbere. Kura TikTok ni kugite na revolution ya Gen Zs na weekend ni twamonie ni mathira magiteithia mwanake fulani na mwanake uria tukaruma boy and today we want to look at the spiritual aspect ya kiundu giki kirathie na mbere tukorwo tukierewa hihi from another dimension. Tutigiro kuona TikTok ni maroni mire Nairobi marekera na ngari na aria marathie na nduthi marathie nginya ukurio thaa marateithia mwanake ucio. Tutigiro kuona ati TikTok ni marabanga gwaka thibitari yao. Tutigiro kuona ati TikTok ni marenda guthie gucerera mama gift. So tuko tukira maundu maya spiritually no turudi kwenda gukorwo ge preempt muno reke na Hashon ya bia tugeithie tucoke tuko tugithie na mbere. Karibu sana
Asante sana Muhea. Salamia mtazamaji, we continue. Thank you mwiroreri wa Muhea wa Maingi. Nindakugeithia ngenete muno muthenya wo muthi ni muthenya muthaka na mwega na ngagikena ni tondu waku gutujoini muthenya wo muthi nigetha turore maundu meri matatu moria bururi witu uhana na uria uikarite tumarore na njira nyingi, tumarore na njira physical, tumarore na njira cia kiroho nigetha tumenye exactly what the spirit is doing, tondu mundu uria mugi ni mutare na ugi uria wa bata muno ni uria utaiguikaga ni uria utonekaga no hindira wa umenya niguo tumaga utuike muhotani hari maundu maria physical. So ndamunyita ogeni na muri andu wega ni nyonete wega wanyu mugi comment na feedback iria ingi mukoretwo mugika nginya na kuria TikTok ni nyonete muri andu wega muno na ngamwenda. Karibuni sana. Oh, thank you. Yes. Tuhoe twambiririe ona ndikwenda kwaria muno. Let us pray with that. Yep. Yes. Tuhoe. Awa muthingu thiini waritwa ria Yahushua Hamashia muru waku wa mura wendete uria watumire oke ehumbe mwiri toyo tukoragwo naguo nigetha amenye uhinyiririku na thina uria tuonaga guku na nigetha acoke atukure na thakame yake nituoka mbere-ini yaku twenyihitie muno ni tondu wa mawiko manene na mega maria wikite miturire-ini itu. Ni thengio ni gutwarahura, ni thengio ni gutwikira mihumu na gutuhe hinya, gutweruhiria tha ciaku ona gututongoria tugiuka kuruta mawira maria tuhete. Ni ndakunengera mwiroreri ona muthikiriria uria wi haha ni tondu wa gututhikiriria. Ndakuhoya Ngai wakwa ngoro yake reke iyurwo ni thayo waku agithikiriria ona gitathimini maundu maria tukwaria reke ayurwo ni roho waku na umenyo na nigetha ahote gutaukwo na ahote kumenya agukinya makinya mahana atia okuringana na uria ukumutongoria. Ni twakwambararia we muthamaki wa thamaki, we niwe hinya witu, niwe utheri witu, niwe utonga witu na niwe maundu mothe maria twiriragiria na iroto citu nowe mucihingia. Ngumo no goci iro gucokerera na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Yahushua Hamashia na roho mutheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Karibu sana. Yes. Ndunengera word of the day tuthome. Nigetha twari icio cihiuti ona word of the day ri. Word of the day na maandiko maingi ndiika ni ukumathoma. Ingigithoma. No before mathomete ri. Reke nyambe break the ice. Njuge atiriri. Kiria ndirenda turore umuthi ri. Tondu Muhea ni nyendete muno tuki-equip andu aitu. Kiroho-ini na ki maundu ma physical na nigetha matuike a better people. Na tondu kigera kinoraga kiria kingi tikuga ati twikaga uguo tondu turi oge muno kana tondu ni tuwe maundu maingi muno. No platform tuhetwo tu ni Ngai tuge uria tuwe uguo tuwe ri waya guteithia mundu tondu ona ithuĩ ri no gukeigua twanaigua na tugatuĩria na tukamenya na tugagiteithika. Riu ri ndoka kwira mwiroreri umuthi atiriri ndakanaire kiria akoragwo nakio ndakanone ta gikihuthu ndakanone ta kiria outdated ndakanone ta kiri tagitari kia mahinda maria mekuo ndakanone ta atari na kiria Muhea nakio riu ndangihota gwika maundu manene as long as Ngai enake nima niki tondu bara ndikoragwo iri itu bara ti itu ihie kiria uruaga nakio ri ni Ngai uruaga nakio thiini waku nima we no we presentaga Ngai ageka undu uria arenda gwika. So we wagirire kumenyaga atiriri it is not so much about you, it is about God. Because kiria kiruaga nawe ri ni Ngai waku kiruaga nake. Uguo we ona angikorwo ni karuhiu tu inako tabura karuhiu kau as long as Ngai ari na karuhiu kau. Tariu mau githe matingatire muthungu na ruhiu mamigatie na ruhiu na tumishinga twa gwithondekera nio methe itondu riu ri ni magire mishinga and the struggle has to go on. No ni mahotanire tondu uhotani ndukoragwo matharaita-ini ukoragwo na Ngai niyo tumaga andu mahotane. Riu ri ngwendaga kurehe story ya mundu gwitwo Daudi nigetha oke limelight-ini ri aume na kuria nduma-ini ya mathina ya kuhinyiririo ya kwagirwo kiene ya biashara kwaga ya kuhinyiririo ki family nduma-ini ri andu makoragwo ni bara aruire akiuraga mundu gwitwo Goliathu. No ni atiriri Goliathu uyu oragire ri kiria muragire na kio ri
ona andu ni monaga in fact Daudi had a lot of convincing to do kuri aria nyina na kuri Saul we mwene ati etikirio thia karwe nau na Goliath na tiga Daudi ainivukire ritwa ria Ngai hari muthamaki riu Saul akiona uyu waingiria Ngai ri reke tumurekererie tondu no gukorwo Ngai enake ndangietikiririo ko ndainivukire ritwa ria Ngai na ko ndainivukire past successes ati iria Ngai amuhete ndangehonokire hindi ria wona mbara mundu gwitwo muhia kindu kia mbere kiria wambaga gwika ni kwamba kuihuria na weihuragia na the past successes ndukanetikire kwaga kugweta maundu maria Ngai agwikire na kumbere wagweta maundu maria agwikire ukoragwo hotanite mbara yo a very big percentage tondu guo niguo Ngai endaga ndikanona riu ri mundu gwitwo Daudi okana kigutha tu acoka gerera karuwe-ini handu arogota tuhiga tuigana 5 tunyoroku atwikira kamondo-ini na karuthanju gake karia arĩithagia nako ha hena kamondo na hena tuhiga na ha hena kigutha riria mang'ethanĩire na mundu gwitwo Goliath uguo ri ai ona andu ni marigagwo is this a joke what is this ni kuri mbara muhia ugomanaga nacio onawe urorage ukauga kiundu giki ndegumira we anga ni kinene muno no because of the God who is inside you ndukagwagwe you go through it tondu Daudi riria mambirie guikaniria miario tondu nigetha matanahiukanira ri mambire guikaniria miario nigetha riu riera the spirit kumenyeke na kugie na uira niki na kikirarwa haha nigetha andu aria oge matige kuona irimu na matige kuona kahi mambiririe kuona Ngai uri urarumwo ni irimu riri ari thiini wa kahi gaka nema ndikanona so no menye itimu ria mundu gwitwo Goliath itimu riake rietagwo ria mwenjerere riiganaga ikingiga thitima we itimu umenye itimu riu ona guguikirio na ringiaga gugutheca rikugwire tu ni uguo wahuruka we no wathira toro gikirio gikingiga thitima ndai ngoya mundu ucio tiwe wakua yakuagwo ni mundu ungi tondu yaiganaga murango wa bengi ego yaigana murango wa bengi tondu kimundu giki ni kinene muno nona riu andu ni marigagwo atiriri what are we comparing here what is happening kahiga kari na kimundu giki ri riu na Goliath riria uhoro cio wi thiini wa 1 Samuel chapter 17 ungirutia 41 hau nginya hara muico no ni uguthii ukihutagia riu ri Goliath ambire akirora kahika gwa ikoria atiriri we uroka kurinia na ruthanju kande ngui we kuhuthia na akiruma Daudi muno akiruma itaria Israeli akiruma nginya Ngai wao na ainivukaga ngai ciake cia mehianano iria mahoyaga Filistia Dagoni andui ona na Dagoni umenye Dagoni niyo yukite he was a fish god niyo yukite riu niyo koragwo eke tutige kumagweta ariko aya riu mari system ine ni ngai iyo niyo in one of the gods iria mekirire muno Dagon now riu ni akirumire mundu gwitwo Daudi muno akeinvuka ngai icio ciake situation iria igukoraga ri na andu aria marwaga nawe ri gutari kiria marakuria ri andu acio makoragwo mena backing ya mehianano ira mahoyaga makome na backing ya indo ingi cia nduma-ini nona na tondu ndakwire no ni mbara ya spirit gukoragwo gukienda kumenyeke who is superior is it my God or is it this situation nona it could be financial it could be family it could be a sickness it could be whatever it could be no ni atiriri behind maundu maria magukoraga makienda gukunina ni gukoragwo na mahinya manduma-ini ngai icio cia mehianano na ikoragwo ikiuga gaka no tukunina uyu no tukuringithia thi nona no matikoragwo makimenya nawe ngai uria winake ndikanona na the long and short of the story ni atiriri ciugo iria mundu gwitwo Daudi erire iri muriri Goliath tondu aririre thiini wa ritwa ria Ngai uria watumire njurage muruthi na njurage nduba
na ngahonokia ng'ondu cia baba kuma magego-inĩ macio o Ngai ucio niwe ũgũkũneana ũmũthĩ Ngai ũrĩa ũrandĩhĩire rent last month na nyũmba yakwa ndĩrĩ yahingwo Ngai ũrĩa wanderera ciana ciagimara Ngai ũrĩa ũraheire bithi Ngai ũrĩa ũrandutire crisis-inĩ ĩrĩa ndĩrarĩ thĩinĩ wayo ona rĩu nowe ũkũngũra to ti kũmwetha ndĩramwetha ĩĩ nĩ ndĩmũĩ I have a history Ngai nĩendete mũno mũndũ ũigaga history ĩrĩa njega nĩgetha ĩkamũhotithia kũmũhe wĩira tondu Ngai agwĩkagĩra maũndũ mega mũno mũhĩa nĩgetha ũgĩe wĩira wake nĩgetha in your future rĩ ndũkahotekane maũndũ marĩa magagũkora tondu you have a journey he kathabarĩ ũkĩte we na kũrĩ ũrĩa muoya-inĩ nona relationship rĩ ĩkoragwo na bata tondu nĩ kũheaga kĩndũ gĩtagwo ũira testimony ya ũrĩa mũndũ ũcio mwĩnake ũrĩa angĩka ndikanona testimony niwe hotanaga na nikio nginya maandiko thĩinĩ wa harĩ handũ maandiko maugĩte atĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio atĩ andũ acio rĩ mahotanire na rĩtwa rĩa gatũrũme na ũira wa tũnua twao ũira nĩ kĩndũ important mũno ũguo hĩndĩ ĩrĩa waigua nginya atĩ rĩu rĩ next month rĩ wathiĩ ũguo rĩ na ngũteithĩka atĩa rĩcira rĩu rĩrĩa rĩoka rĩ rĩarĩrie o ũrĩa ndĩrateithĩkire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ noguo ngũteithĩka nĩkĩ njagĩrĩire kũrora mũno njagĩrĩire kũrora relationship yakwa na Ngai ndikanona rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ ona tũngĩaga gũthoma thoma rĩrĩ abothiĩ first Samuel wa mbere verse 17 reke twethe verse imwe tu ya gũkunĩka ũhoro ũcio first Samuel verse ta thoma rĩrĩ na rĩrĩa nĩrĩa mũfirisi ũcio ta thoma 42 ta thoma 42 ũikũrũke ũguo first Samuel verse 17 chapter 17 kuma 42 from 42 atĩrĩrĩa mũfiristi ũcio abarire Daudi akĩmunyarara nĩ ũndũ arĩoka mwana kega na gathaka agĩkĩra Daudi atĩrĩ kaĩ ndĩ ngui nĩguo ũke kũrĩ niĩ na rũthanju agĩkĩruma Daudi akĩgwetaga ngai cia Afilisti arakwĩra akĩra Daudi atĩrĩ ũka na nĩngũnengera nyoni cia rĩera-inĩ na nyamũ cia gĩthaka kĩimba gĩaku Daudi agĩcokia atĩrĩ ũroka kũrĩ niĩ na rũhiũ rwa njora itimũ na itimũ rĩa mwenjerere niĩ ndĩroka kũrĩ we na rĩtwa rĩa Mwathani mwene hinya wothe Ngai wa thigari cia Isiraeli ũrĩa we ũnyararĩte ona kinyio hau atĩrĩrĩ when you face your problems when you face your adversaries don't face them as muhia don't face them as we mwĩroreri ũrathikĩrĩria face them in the name of him who gave you the past victory nona tondu ũngĩface ũndũ ũcio na hinya waku na ũrĩa wĩ mũthomu na ũrĩa wĩ maũndũ ma online na ũrĩa wĩ na followers aingĩ na ũrĩa wĩ na kĩ nĩ ũkũhotwo mũhĩa nĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtarĩ follow ona ũmwe no watũmirio gĩ follower ũcio watũmirio gĩ follower rĩ face all your problems in his name tondu kĩrĩa Ngai endaga thĩinĩ waku ti mbia ona ti icunjĩ ona ti maũndũ macio mangĩ andũ marahang'ania namo gũkũ kĩrĩa Ngai endaga harĩ we mũhĩa no kũmũgoca just worship him just praise him and you are good tukinye ũhoro ũcio yes reke nyambe njĩkĩre ndirikanie mũrori ũhoro wa kambuni ĩtagwo Phone Place thank you so much mũrori tũtanaingĩra ndeto-inĩ ĩyo ĩngĩ I hope you have enjoyed the word of the day mũgũthoma hau Samuel rũgano rwa Daudi rĩu rĩ kambuni rũrĩ kana mĩtambo ĩno ya mũhewa mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ kambuni mwanya mwanya nĩguo gwetete ũhoro wa Terrain Africa Properties Limited no hena kambuni ĩngĩ ya mũrata witũ tũtangĩriganĩrwo ĩtagwo Phone Place Phone Place nĩ kambuni ĩhotanĩire kana nĩ kambuni ndikuga nĩyo namba ĩmwe no ĩmwe ya iria itongoretie harĩ wendia wa thimũ ndahota kuga nĩ namba ĩmwe nyoneke tarĩ marebe ndĩrahũra but the fact remains that Phone Place nĩ kambuni ĩmwe ya iria ikoretwo atĩ ciĩ tested through consumer reviews kana andũ arĩa magũraga kuo makoma makĩruta reviews ciao nĩtwĩrĩgĩte kũheo kĩheo nĩ ũndũ wa
kambuni iria ina wigiriki muno hari wendia wa thimu original na tondu turia nime ni twaingirire na thaici ni gwathukire muno. Phone Place track record yao ni njega na nikio thaici ni turakurehera offers cia lipa mdogo mdogo. Lipa mdogo mdogo na Phone Place ekuo ni rathie na mbere. Ungiruthuria screen ni yaku ni urona some of the phones iria tu nacio na Phone Place makwendagiria thimu mithemba yothe be it high end low end cia hau gatagataini thimu mithemba yothe from iPhones to Tecnos to Infinix to any other phone ungikorwo ukienda. Ukone kwenda kugura thimu na lipa mdogo mdogo hena na beragira ho screen ni yaku urathimu yo ni gutaririo makinya na ici tithia cia lipa mdogo mdogo ati wena kambuni yukite we akothi muteno ni ya ngiri 10 oka ni umirihire ngiri 30 na ugatindaga ukihorerio na mandika ni igwete uhoro ucio ukaroka kuhorerio rucini anga wikire ciringi 60 nigetha ningi yakio anile wetereire deal hindi yo Phone Place matiekaga uguo mena mitaratara mega ya kuni thimu na lipa mdogo mdogo na wahura thimu icio ci hau ni ugukorwo ugitaririo hura thimu yo wigwatire thimu yaku ile tuire wendagiria turathi na mbere kwaniana na Hashon riu ri yes word of the day ni twarikia na mokino yokaga no horo ona horo ciuria ni ngwika ona cio over the weekend ni turonia TikTokers kuria Nyeri na maundu maingi maikoetwo magithie na mbere yes ni turauga ona ni tukirio hau na producer wako ni turenda gwaka thibitari okay na Kenyans ona ni meruteire kwi marauga nie ndi ndagitari heo shift igiri mweri nyamocari attendant mekuo meruteire we meruteire kinya matereba ambulance ni meruteire so hena unity ona migunda oheana migunda riu kwenjania hau ni waramakirie marauga ni mekuheana and Akenya ni mwetete tuno na njira nene muno muno no iratigirwo ni kaundu kare gaka mwana karia yes gakuria Nyeri now looking at these things spiritually what is happening mbere ya tuingirite ndeto-ini yo ri aba mukire ngeithi cia mundu gwitwo Mwatha ndageithika muno twaritie na Mwatha Tuesday I think it was on Tuesday yes na muya muthuri cio tondu twaragia horo wa digital ID ri ni kura kwao ni kuhiuhite muno UK muthuri ucio ni ari spiritual te iguru muno ni kuri nduthikagiriria mundu ukaigwa mundu ucio ena knowledge ingi ndiku muno riu ni akinjirire twakiona na ngugeithie ndageithika muno yes riu ri reke tuigire horo-ini muhia ni ngwenda gukwira ni haha uranyona ndi mundu mukenu muno tondu he maundu you are a happy man he maundu ndirakirire ira na reke njuge kiundu kiria ndiraiguire ri ndaiguire tare Ngai wanjariria kana uria ndironire mbica iyo ya Karuma tondu ndiracokire thutha muno tondu ndironire giko kiu ri anga gitiari kia hindi yo tondu wa mbere andu aingi ni maroria atiriri ciana ici organize uguo ri tondu event yo yari nene muno yari nene it was big nie kwanja ona kumaka gwakwa ni atiriri nie ndaiguire horo ucio riu taira waiguire ugikinyanira nie ndaiguire ugikinyanira na toni nyiki ona ndirenda andu aingi mamenyire no riu magnitude ya kiundu kiu ri it will make you go back and rethink yes na riu ha ni uria Ngai aranyonirie kana uria ndiraiguire ta ndaririo ri muhia God is on his way to deliver this country, to liberate Kenya. He is liberating Kenya. Na riu ni ndirambiriirie riu kunyitithania ndeto ici ciaragio cia muthamaki wa thayu no thamaki wa thayu ri wa mbere twambe tu accept ati ti andu othe maciaragia maciui nona no ni ndirarikirie kumenya andu amwe maragia ndeto ici ri ni makoma makimenya ura marauga true ni makoma makimenya ura marauga tondu ona tugiuka kwambiriria riu kiruhuho kiria Ngai arare kana kiria Ngai arehire nigetha honokie bururi uyu ri no menye redemption is a process, it is not an event. So you might think ati tondu ni kwerwo muthenya muna ni gugekikona ugeciria ati riu gwekika uguo riu ri no muthamaki ukaingira maundu meva no it's a process. Liberation is a process. Taru na mau hinde maingirire githaka ri maikarire miaka ta 7 githaka-ine mbura 7 ore cia ni horo itheru murwagira kindu kimwe it was a process, but eventually ni ma succeedire. Ngwenda ngwire atiriri he maroho Ngai before ginya ure Kenya begura atiriri did you know that
The future is the past reloaded. What do you mean? Think about that. The future ikoragwo iri past reloadetwo. Igoka ringi. Reloadetwo. Tondu thiri thi muhia ndicenjagia. No area. Thithiage kirehagwo maundu maria mari kuo magoka na design ingi kuringana na nia mekuo ndagikaini iyo. Nema. Ndikanuranyita. Redemption ya mbere ya bururi uyu yarehirwo violently ni andu metagwo mau. Yes. Neo moire hiyo makiwa enough is enough. We cannot have any more of this system. Tutingihota guko tumechoka. Riu reke oria ugatigara wa guthie thio wa gutigara ni akeguna na kiria gigakorwo kiriho. Last year June rohoria warutire wira wale wa mau. Okay, the future is the past reloaded. No thie wike research yaku wone miaka iria akimathi maingirire githaka mari na miaka igana ni ukuona age iyo ni yumirire last year. Na andu no meciria ati tondu ciana icio ni cioragirwo na ikiabductwo na igekwo maundu maria mangi na thirikari ni yakomeire horo ucio na gutire mundu waragia ri ona gutire matire maheana figures gukamenyeka kiki because it is a very dark history. Umani atiriri uria ndironire ciana icio ni cia succeedire tondu yo yari phase 1. Okay. Ya Ngai kuri dim bururi uyu it was phase 1. Na ni ma succeedire atia nyumba iria iciragirwo macira mawatho maria marahinyiriria mu Kenya ri ni mame invadire na makioya power yayo. Okay. They took the mess. They took the mess. I remember. They did the one and they used violence. Where? Yes, mokire by force. Maugire you killers tutirarugama. Amagikuwa mwe. Lazima tuingie. Na magikwa ingi muno. Otoria mau maneanire thakame yao no makiuga federal itu ne tukumioya. We will take our country. Yes. We will take everything. Ndikanona. Riria moire mess. That was the victory that God wanted. Iyo niyo bisheri ya Ngai endaga yonekane. Ati ni moya authority ya nyumba iyo eciraga macira macio marahinyiriria andu. Ni moya authority ya nyumba iyo. Yes. Ndikanona. Na ni moya authority ya andu acio maciraga kuu. Acio makoragwo kuu. Oguo they are under the children's feet. Na ukirora parliament ukorone parliament ya Kenya urore system iria yakite thirikari cia thitha ici. Riu urore globalist, urore Vatican, urore riu mirore na that broader picture. Yes. Ciana ni cioya authority ya nyumba iyo na ni ciauma nayo. Na nyamu iyo ona tari kungigia na kihuhukanio parliament iyo niyo yamba kuguthukirwo ndikoyo ndifati kuhutio iyo ndihutagio tondu iyo niyo sign of authority. Yes. Iwe gioiwo you are done. That parliament does not have authority. Riu ndirenda wone riri ni roho wa mau weka atia aruta wira niguo aruta wira niguo waingira ciana ciarakara ciagwa enough is enough tutingihota gwathwo na sheria ta icio cia guka go tax migunda leasehold na freehold na ki magoti macio ni tutikwenda horo cio ni mathie ni mavamia nyumba na aria ni mora mora kwaja morire tano-ini na ciana ni ciaingira na ciakioya vase miss na mathie. That was phase 1. Na mau ni mahotana ora mahotana ria mbere. Now let's come to Sunday. Okay. Muhia ngoda gukwira Ngai aranguririe ati kiria riu kiraruta wira tondu struggle ndiathirire. Riria ciana cioragirwo ri kiria Ngai arekire ri ni kumahoreria tondu riu nginya ni gwakinya handu gwatuika riu ni kwarutwo watho nginya andu marathwo maguru. Ngai aramenya riu ri let's go to phase 2. Reke tuigire riu phase 2 which is phase 2 ri ciana iria iraruta wira ucio tiktokers aingi tondu aingi ao ni Gen Z ri thirika ria nyure ciana icio rukira kiraciatha roho ri orekereirio hari ciana icio wa kuredeem bururi uyu ni roho wa Kibaki. What do you mean? Riu roho wa Kibaki riu niguo rathana tutariri
Tarĩria hau. roho wa Kibaki believe you me niguo watonya ciana na nikio raigua ciana ici ri iraria maundu maria Kibaki aririkanagwo namo iraria uhoro wa development iraria infrastructure iraria gwaka thibitari iraria gwaka yani gucenjia the economic phase iraria uhoro wa kuridimu mu Kenya kuma kuri economic tyranny. Oh yes. Noguo niguo Kibaki aririkanagwo naguo. He redeemed Kenyans from economic tyranny. And that is why tondu ni roho wa Kibaki uri thiini wa ciana ici ri. That is why this new move it had to start in his home place where he's buried. Uthaya Kibaki aumite Cinga. By the way, if you did not know. Aumite Cinga? Yes, aumite Cinga. Okay. Kuu ni kwa tũrĩte arĩ MP na kuu ni kwa thikĩtwo na nĩ kuo ciana ciathiĩ rĩa mbere nĩ kuo ciĩka kĩũndũ nĩ kuo ciĩka kĩũndũ kĩainainia bũrũri wothe kĩainainia ateti kĩainainia makanitha kĩainainia maũndũ mothe kĩainainia the whole country right now as we are speaking ndĩraria ũndũ ũngĩ nĩkĩ tondũ nĩ roho wa Kibaki wĩ ciana-inĩ icio rĩu nĩ kuga atĩa Ngai ri uria wathaga roho fulani riu urute wira ri ni athanite the economic plunders of this country mage hinya mathire the economic plunderers of this country andu aria maraia andu aria maratuhinga maitho guko ati kuri undu mareka na ni biashara ciao marahura ni maundu mao maratindika ni maceria ma globalist yani ni globalist marathondekera Kenya gitara nema roho ria riu urekereirio ni wa kunina andu acio hinya na this time ni kuhiu muno tondu riu do abduct ciana ati tondu ni ireka harambe nduraga ciana ati tondu ni ciateithia karuma nduraga ciana ati tondu ni ciagwa ni gwaka thibitari nduraga ciana tondu ni ciagwa ni go take it upon themselves because inyu ni mufirite religion has failed the system has failed them now they are taking matters into their own hands will you abduct anybody? You cannot because of what offense riu yo itagwo knock out spiritual knock out that's a spiritual knockout. Riu system ya Kenya believe you me uroiguaga ukirwo ne kugwa riu ni ndirona ikigwa ni ndirona ikigwa tondu minus economic power you are nothing you are nothing nikio ungitetera nakio atire nikio ungitetera nakio nothing na wetikie ciana icio kiundu kiu ni kinene ri ni ateti aingi muno makomentite uhoro wa kiundu kiu na othe ni marona woti yes ona Moses kuria comment rio muthenya ucio akiuga ati riu ni ambiriria kuona ni matigwo matawa-ini ni ciana augire these people have moved on without us yeah riu ri ta riu ira kurare na mucemanio wa content creators at TikTok itube rauga ati riu ino niyo riu counter attack riu ya kiundu giki tondu riu thirikari ni igurite guoya na ni maingiritie heho muno ni marona if these children continue this way wona mathie na mbere gutuike ati tondu riu ri andu ni magwo ni mekuta migunda kuria thibitari we gwako ni magwo ni mekudonate indo nyingi muno riu ri no gatuigua ni kutukarugama ogwo thikiririo ni mundu na nginyo muteti umwe we yumiririe hindi ya igongona riu kuri Uthaya ari hakuhi kuhurwo erirwo ndakarie erirwo we kwanja hatutaki mambo wahitia muno ni kuga ati mwathomaga na muthuri uyu na we niwe MCA wa guku ndikanona ni wahitia muno tondu riu ri tikuga ati aikonu mwathoma na mundu uyu ri na we niwe munene guku ri uguo ni kwirorera tu uramwiroreiria acabe ureterera tu riu tondu nuona riu andu ni moka guteithia ri riu ni hindi uretengerithia erirwo wike maundu meri either rute bia no thie kana wehere hau thie nginya na bia icio uthie biu exactly na riu ucio niguo roho uria wina ciana riu ri itube raugire atiriri riu mundu uria riu uri thondeka content na programs cia thirikari there is money for that reke ngwire muhia reke ngwire akorwo ni kuri hindi mekufiro ni riu tondu riri ni ureciria muhia ni kuri mundu ugukorwo safe
gugituika ati we riu niwe urahurira thirikari iria iraremwo ne maundu maitu igatura guku ituhenagia na promises citarathira riria tuoya jukumu twiteithukie kuma mabingo-ini mao we nawe ni hindi uracoka hindi uranirira we you are a betrayer. Exactly. Na gutiri mundu thaici uratungio bara njuru ni raia ya Kenya ta betrayer. Oyo ti oguo tu tumakinya-ini twaku kana tumiari-ini twaku woneke tori mwena wa oppressors aria marahinyiriria andu ogwitwo ciugo ciothe cio we ta menya karia yaku yathirira hau ni horo wama na ni kuri ateti ndirona karia ciao ni thiru ni thiru biu ni mekugeria kurugaruga makiugaga ngai makirumanaga magikaga atia but we are done with you na ngwire undu ungi nuona hau ciana icio ironire success yo noguo riu ironire ni ciatetemesha pio na ndukamona bara na bendera kuri uri monaga no ku event ini ciao guteithania na wetikie ni roho wa Kibaki urauta wira ri nuona event ini yo yothe gutire kaundu orona kamwe kaigwikire ga criminality gekikire gutire thimu yorire gutire mundu aigwikire ati akiruma uri ungi tondu Kibaki ari mundu wa thayo exactly na roho uri uratungata na nikio wambiriria kuria thikitwo ni roho wa thayo no riu ri ni thayo kuri andu aria ahinyiririe no ni mutino mundu na riu ni ruo runene muno na a lot of mental anguish kuri andu aria marahinyiriria ciana na andu marahinyiriria andu ndetwirigaine na mukui mondo ri ajiriria atiriri around mwezi wa 6 ajirire uri riu haria twakinya muhia ri utetinyo uguthira na andu nimekumena uteti fiu pio do you share the same sentiment uriumagira handu wi muteti ona wi mwega nginya kanitha-ini ona wi mwega koigwika no ria riu taru muteti agithie kanitha-ini kwira ngania guku ni ura mokaga na pomp don't care uri kora una guti mundu urenda kumeka wiku ashugurika nawe na muhia nigetha witikie ni roho wa Kibaki urauta wira ri ciana ici niwe ni iria ciathomithirio ni Kibaki na githomo gia tu uguo ciana ici uguo ramona thimu-ini na tundu tuu tuothe mareka ni githomo kiria mathomithio ni muthuri uyu uri toro nona niwe wa marera niwe wa maruta street-ini tondu ni hindi ya Kibaki nginya kwa twikire hata kama uko kwa street uende shule utakuwa unakula huko atwara gukia hinya na unasoma na ungianyitirwo mwana waku mucii kwari nginya kieho kingikuoha nyama uraiga mwana mucii niki na kwina redemption na kiria gigateithia bururi uyu ni githomo riu nikio kiria mbegu iria Kibaki ahandire ri riu nio ikuhonokia bururi uyu riu tigana na aria mararugaruga makiugaga ngai anganyiri angakĩanganyiri we rugaruga na uge uria wothe ukwenda no angakiambu angacithiri gikuruka no mane atiriri ndukurugamia rũĩ rũrĩa rwĩkuo na wageria kurugamia ni rũgũtwara riu we geria kuhakania gikuyu uria wothe ukwenda na miuma ya 1969 na njui na ki uge ati aya angane ya ni superior gukira aya tutingiathwo ni aya angaya ni aririmu angane akigu angamahana you see that rubbish I know you see that rubbish igutwara andu aingi muno na ugutwarwo uri na image ya mundu mukigu na mundu kirimu na mwendia wa ruriri oh yes ndikanwa nyita yeah riu ri reke roho wa Kibaki urute wira niguo aruta wira andu already ni kuri marauta migunda makauga ni nguruta mugunda nona na taru nginya ni mekite mathabu anataka guthomere hena post direct ya Facebook yako wai ndiroria my followers kugituika thibitari ya agency ni gwa kwori what would you volunteer to do Kenyans ni andu they are special people they are one of a kind like guthomere tu comment area most relevant kana iria cikiria wale to Hilda Koech ona timu giko we are tribalists nowadays because I'm a medic I'll be coming to help those moms who just gave birth to soothe their babies as they sleep because they hardly sleep at that particular time they are weak haya Dr. Gen Z but this is not a Gen Z thing ona taruko ule kwa karuma ari this is a movement no gwetwo uretwo guo ona kule kwa karuma ari Gen Z mari I think 60% tigo guo ni ndekirire iyo ndekirire post TikTok-ini yakwa na post yo ni thiete viral no wathi wathoma comments ri ni kuri andu maranjira atiriri mona hizi vitu amuongei na kizungu ndio tusikie si wote
sio wote na tulikuwa huko you put ginya derafo so gwikira na githweri nyo gwikira ketho tu comment igigire yes as a millennial on behalf of my Gen Z daughter count me 10 bags of cement volunteer as a maid even cleaning I will do Yogireto Melissa Gari akawatiriri I will work as a nurse in the maternity to ensure no woman lose her life during childbirth ya mwisho as a millennial I shall be delivering ripe bananas from my shamba for patients and staff over the weekends would volunteer to clean the washrooms too once a week haya so I donate 10 acres of land freely for the construction of the Kenya riu tareke ngurie he mundu augire atiriri na comment yo nayo ni ra trend muno tondu hindi yo mathire guteithia kamwana kau mena itheri ku cingari no thaya at large ri na mwana kio ari online uguo gutire mundu utarona ri ni kwina makanitha yes nona no gutire ona initiative one emwe twaiguire kana turi turaigua ate kanitha wanyitanire ugithie ukiuga atiriri he mundu umwe witu murwaru haha reke tuthi tumuone akuna kitu kama hiyo he mundu mwa commentire atiriri event ine yo akiuga riu ni twahota go prove ate ti ngai twatigire ne kanitha orandi na kiuria kingi turi yo hau riu ri kanitha ni arumio biu thutha uyu pio andu ni na ndiratigithirio muhia na ti shaitani ndukanahenio mundu wirwo ati ni shaitani urahura kanitha ndikani ona ndeto eho systems kanitha irarumanirio na thirikari riu tondu riri muhia ndindaga ngigucokerera ati koragwo ngurani ya mufia na thirikari na mufia ndirenda kuga ni religion ti mufia particularly ndirenda kuga he rwimbo-ini tondu kamaro roigwaga atiriri gutire muthungu na mufia they are all the same thing tondu uyu ateithagio uyu gwika ati nake uyu akavoyo akamugitira nona andu ni mokirite muno na makamenya thina wa umite ku thutha wa kurwara muno na guthie thibitari nyingi na kurorwo ni andu aingiri ni kumirite gukamenya thina wa bururi uyu na niguo thina wa mundu muiru na niguo thina wa Afrika yothe ni religion na thirikari cia guku tondu wathie gwetha corruption ire thirikari-ini no ire kanitha-ini ndikanona kechini chini kira kire thirikari-ini no kio kire kanitha-ini it's a few people take it all few take it all ne capitalism both sides in government and even in the religion ne capitalism ne mundu uria wina hinya ahurie kire arahuria giothe na ona korwo wina kio kiu wina kio gagutunya tondu guo niguo capitalism irutaga wira na magaturehera ginya kamura-ini itakiui ati aria matari ni magatunyo cihewa you see riu nigetha riri ma justify grabbing nona ma justify kiundu riu gikacha kiu nona riu mathondeke atiriri ati ona ngai ri niguo operataga ngai ni just God is just is for all God is just oh yes riu nguri atiriri muhia ciana ici kiuga ni ikwiyakira mathibitari na macukuru ona kuri kundu kungi marauga megwaka nginya ma police station na magoti na fegi ndenda nguri atiriri generation iyo na move iyo ri ni rona tari andu maratarira thirikari mathabu matiramekira mathabu riu ndirenda gukwira atiriri tetikia kana urege maundu mari ukoretwo kiigua mate kuri revival ikauma Kenya na igathie thi yothe andu mari ukaga kuboru guku system iyo how did you do it tondu reke ngwire haria thibitari imwe ikurikira tondu ni okay ni njui thirikari ni mekukeria uria maho na ni meku frustrate undu ona no igue mekirite sheria ona gukire ginya ona no mabani ginya mitambo eno iyo na mapamiti ma gwaka maimane na approval maugi atiriri taru kuri he handu nyonire he handu nyonire ati ritu araugi atiriri tene gwaka 70 hospitals 70 hospitals why hospitals ebia kuraidi na wave why hospitals ti kuraidi they want to hijack yes tondu riu ni marona uguo kuri araugire wameachwa kwa mataa Kenyans have moved on we huraga siasa cia 2027 no ni ukamenya mukahura nao exactly dikano wanyita ni ukamenya mukahura nao siasa icio no ithuiri kiria turagianira nawe na kiria giatumire uturage taumira farari ni tukwikira ndugatwikire exactly tutajifanyia nego dikanona gutire bara nene gukireo muhia I think going forward maundu imeko me marito ati urendaga kuherithiria mundu haha agakwira atiriri ni sawa we go on
I'm good akebanga undu ungi we utigagwo matawa-ini umakite urigitwo ru ni atia ngwika mutithie munjethere mundu ucio ke na ureke ngwire vuguvugu ya mbere ya finance bill ri thirikari ri ya movie ri ya mbire giuka na violence ciana ikiaga kugwagwa ni raririkana ri cia mekagira mathanduku-ini itiragwagwa ona matiramaka ni makinyira handu makiona atiriri riu ri kiundukira undu ra tungika guku ri reke tuthake politics na move ino reke tugure andu aria maroneka mari topmost ki movement ini na makigurwo gugicambaratika na makianjia kurumana anga ciathire no githe kumbe maundu maya mothe Ngai ni amabangite ati riria wakinya uguo ri ere ciana ciake coka ithi nigumonia ngumubanga ringi riu uria Ngai abangite movement iyo mundu gwitwo muhia mende kana matiende ona gutire mundu ukarugamia uri ungi gutire mundu ka abduct mundu gutire mundu geka ati riu kire mangihota gwika ni kuimana license icio na wona maimana ri andu riu ni hindi mekunegena tondu ona gutire mundu wi mwena wao ugetikira itondu riri inyuĩ mutiraka bara mutiraka thibitari mutiraka ki no ni muragiria andu meyakire uracia ni kuri mundu ukarugama mwena waku ikarehe bara nyingi makiri gutire mundu ukaruga na ningi ri bara no ni spiritual. Yes. This is spiritual warfare. Riu reke tuone roho wa kibakiri mekuwika atia wa mau ne ma suppress ire ona muthungu ni uragire mau na akiuraga andu aingi muno riu reke tuone we wa kibakiri na guo megwika atia nema ndenda tusitigias kidogo ndeto ni twamithirania wega ni gwikania twirigaine haha ri ni twaririe uhoro wa Uhuru wa Uhuru na ugwa cokete Jubilee Matiang'i Jubilee to narrative tu twa Kiambu anga no gitwira no ndeto cia kugayukanio na nona no guo gutwikite nuragoda nguria atiriri kokori twika munabi ni riri muhia gutia twikire thiko igi ni riri muhia sometimes kiria ri analysis ri ni koragwe hana tari urathi nego tondu analysis ri ihuthagira muno the subconscious inaona ihuthagira muno the subconscious mundu wa theinie nigetha hote kuona tondu human behavior itrigagwo ni undu fulani na especially kwa jaru ikarite siasa-ini cia Kenya ri ni umenyaga muteti wa Kenya operate atia na miana kuria ona akiuga undu ni hotaga kumenya undu ucio oimaha ile dia kwirire kaundu gaka ga gutenga Kiambu koimete haha riu ni urona some of the proponents aria maugaga Kiambu etengwo ri already meyumiritie waziwazi maroneka wamejitokeza waziwazi riu ni oria wigire ndakwira kaundu gaka ndanjiriria gukona na move ino ya Uhuru na Jubilee tondu andu ani maretha vehicle iria getikirika tondu mangigoka na kindu giothe kibranditwo ruto gukuona thi matigakinya riu nikio waiguire kura ici milioni imwe cia Kiambu ri reke itweke nicio iko negotiate nicio igathie metha-ini na nigetha magakorwo mari hau metha-ini iyo ri no nginya methe vehicle iri na tentacles guku kirima na ru of course ri Jubilee ri ni kiama kiri na tentacles ki no ni ngwenda nguri undu nyambe nguhe statement imwe ngwira atiriri muhia ungicoka history-ini ri kuma mwaka wa 20 kuma 2002 ri muhia ni uwe gutire kiama orona kimwe kiri gya thitamu igire ni uguo yes utike makiri gya thitamu igire kiva kingirina na naki agicoka na PNU ikiana PNU Uhuru akiingira na etagote getagwo kama kau karakare gatune TNA akiingira na TNA arikia na Jubilee aracokina na Jubilee riu githu tiaingirire na UDA tukamieterere na no atamena mubango wa guthondeka kiama tukamieterere ni mekuri brandi riu ona ya mararugaruga na Jubilee ri utikiru makona it will never happen because historically it will never happen tuticokagira kiama kiama kiaingira kiaria giticokaga hindi ingi giticokaga hindi ingi ndikanona yes riu ri ni gwenda kuga atiriri in as much as mundu gwitwo Matiang'i no akorwe mundu mwega ri
ina ti mundu hihi ukire na maundu maingi although tungithie archives-ini ri kuri na maundu maingi muno tungimo associate namo no kwa ihinda riri tutingimuhura no nie ko no advice mundu gwitwo Matiang'i no ndimwire undu umwe no na njegeke wari one mwega ri ekuhakwo ndoro na ndikamuteithia ndikamuteithia kone mundu if he was his own man okay kone nie and I'm my own man ni ngicoka gwitu githii agekete akuo athie agethe kiama oke nakio hindi yo ni guthambia mbica riu iria iho mundu gwitwo Matiang'i ni mundu ngithi kunene no riu gacira kauo kiire ri unless gukorwo andu aya kiria marenda ku build ni coalition ya muthemba that one it would make sense that way it would make sense no angikorwo mareciria ati they will have a presidential candidate dead on arrival to just wait and watch dead on arrival 27 irio haraya gucie tuko tuonete maundu maingi muno gigakinya no ni thirikari ya America ni gwite economically they are down ni maragoire what do you gather of that muhenda kurire Trump akihurire githuri muhenda kurire atiriri no na ndeto irio igwa cikiario haha ne ya Karo ni cio riu irauta wira the fall of the globalist system the fall of the Babylonian system tondu Babylon ti guthira yathirire ni shape yatekire nona Babylon ri nio yathire in the spirit ekiumira the Persia whatever irire yagoire ningi ri igithie gitonya mundu wetagwo Alexander the Great Roman Empire Alexander Alexander niwe operated like some few hundred years before Christ that is when he conquered yes and then the same system after Jesus kana shoka na batari ekimira riu iri Roman system ugo no egucoka ringi ona yagwa riu ndigucoka tondu riri tungicoka mandiko-ini ma Ngai na argument ya scripture ri iwaga atiriri Ngai ombire thi na thiku 6 na thiku ya 7 akihuruka riu kiria andu maraingira ri maraingira into the rest of God kihuruko no tigukua ni kuri kihuruko na gukua tondu riri kuringana na Bible thi ikarite miaka 6,000 na mandiko ma Ngai moigaga ati miaka 1,000 ni ta muthenya umwe he Ngai na muthenya umwe he Ngai nda miaka 1,000 nona oguo thi ikarite thiku cigana 6 maitho-ini ma Ngai riu ni thiku ya 7 iria aingirire rest yes nona no riu nigetha uingire rest-ini ya Ngai ri no nginya ukorwo uri mwena wake wakorwo system-ini iri engi ya minoga na fujo na ki na slavery na gukomera andu ari angi kumanipulate andu ari angi urarest ki we you have rested already we ugikenete gikeno giathi nema we miago ya thi niki utakionete andu acio ni thahabu iri kumatari ni mbia iri kumatari nacio no ni wona riu tondu ti hinda riao America mena all the dollars and all the gold and all whatever they think they have exactly they are going down niki tondu ni among andu aria marutite wira muru muno thiini wa thi kurehe waganu uitangiki wa thakame slavery modern slavery kuhinyiriria andu dawa cia kuraga andu na ki na kuna ati na go play God nona playing God kwanja riu andu acio ri no nginya mathie thi nigetha ruciaro rwa Ngai ruria ruguthie thiini wa kihuruko rwambiririe kugia na mitugo na mambiririe ku manifest uguo rona ciana ira manifest because it is their time. It is the time for Kenyan economy to rest now. It is time for restoration. It is time to bring back everything that has ever been stolen. It canona. Kiria wigwa hende mandiko moiga ati kiria kiarirwo ni itono agana igunyo agana ke Ngai ni ari ha riu riri orona move we oguo ri na nigetha witikie tucoke thutha hanini witikie ngucoke thutha hanini nigetha witikie ni roho wake Kibaki urathana ri heka research ndirekire
nona andu ari othe mathanite Kenya gutiri utari wathie Israel karuthingo-ini karia mathiaga na karuthingo kau nona karuthingo kau hau maugaga ngaki iyo niyo initiation ya Freemasonry mathia wega atia ku ati ni gutwara petitions ciao ya ngaki ya ngacia thire you know ni ta ngai aturaga hau matumitwo nu riu ati tondu riu no wi Kenyatta ni athire 1960s Moi ni athire 1970s Raila ni athiete Uhuru ni athiete Kibaki ni athire Kibaki ndari athie Kibaki noe mundu uria utabatithirio no horo ucio wa Freemasonry ndathire Kibaki ndathire okay aya angi othe ni athiu ona Ruto ni ari kuo ndathire Israel na magikiraga no kanyamo kau andu acio ni andu acio ti Yahudi andu acio ti Yahudi ni identity maiyaga moka magatharia history ya andu na nikio mathire magitharia ku Jesu abata 70 AD mokire magitharia history ku magitharia kiria giothe kio kaine na makianjia gukirem bururi ucio wona makioya artifacts magitwara Rome ndikanona riu tumbudu tuonaga hau ri ni twa kundu gwitagwo kaza na kuria Russia nona ni tuo riu twathire tukiya identity yo ya Judaism tugitua ni tuo na bururi ucio tukigurirwo no amwe wa Rothschild nio magurire bururi ucio 1917 yes they bought that country so that country belongs to the Rothschilds every infrastructure that is there it belongs to them ego tatuigirie topic yenge riu no ngona ukwira atiriri nigetho menye roho ri urathana wa Kibaki ri tiwa colonization tiwa oppression tiwa slavery tondu andu acio nio ma associated na slavery na uragani thiini wa thi na maundu maria mothe mekagwo guku thi it is that system riu ari othe mana motha they have been there no Kibaki never went agire guthie niki God preserved him because he had a purpose we ndenda roho waku ikare wi piwa tondu we niwe ukarehe redemption bururi thini wa bururi yes tukonclude atende tuicio na tukonclude atiriri wa mbere nie ngurire nyambire na gukwira ndi mundu mukenu nie ndi mundu mukenu tondu ndirambiriirie kuona liberation iria iragwo yambiririe ndajia kumiona na ngai ni anguriria chronology uria yukite taivuku ihingukite so ni ngoda kuga atiriri a Kenya ithuothe we are in support of the TikTokers movement yes nona na tondu mareko maundu matari magirie na watho ri we will support them not even supporting them we are one with them tuli amwe na tukumuvu tuli amwe nigetha riri if you think that kuri tumibango wina tuo twagutu oppress aga twagutuhurithania you do it your own style no riu TikTokers family tuli Jaruo kou tuli Kalenjin tuli Gikuyu tuli tuli we are Kenyans there riu we thaka isi asa cianyu cia murima agana ndui na ithue tucokie bururi witu haria wagiriire riu tuone ne amekuwin oh yes period wow thank you to reporting shot to reke ni odi na kiuri ona niyo yo ndaheana tondu riu ndikiro undu ungi ngikiongerera undu ungi ngiongerera ni atiriri wona ciana icio undu uria ire tangathaga na this I think this is an advice and I should advise them andu acio ni meke atiriri tondu hindi wengiri kiria giatumire mahurwo ri mahurirwo tondu maugire they are partless they are leaderless riu ri tondu ni kwaingira uhoro-ini wa mbeca ri rekei ngai amateithie ngai uria uri nao tondu ni ngai wi nao reke ngai amateithie amahe infrastructure iria ikumateithia gucokaniriria bia nduru hau riu ningi hena danger no hagie thino tondu riu ri gwatuika thibitari imwe modern ni bilioni 6 ri you see that kind of money riu ri that kind of money githe to nginya igicokanirio handu bengi nema ito nginya hakona bengi riu ngai ni arehe wisdom athie acokaniririe ciana icio na my leadership nigetha riri
tutikahothage uguo ati oria tuhothaga tondu riu ri nona systems iria tukuhotha no cia andu aria mara turorira githe ndurona no matwike no matucorere maundu matari mega ona no mauge anga ki cia thie cia ikuruka we wana kigwa tu maundu tuigie bia ngai aheane infrastructure tondu na ti aheane already ni aheanite ngai ti gustokira rastokira ngai ni aramenya ni gukagia no ndu muna no gatwarithio no uri gutwarithio let us support that initiative kwa mama gift mweri 26 kou ni ne njui gukoneka kiundu giterega nego tondu riu andu already people are ready they know what is happening na riu tigo guo ona magiriria atiriri magiriire makanyitithania mathina maingi na riu matige go zero in on a single person ni keziana ciambiriria riu korora atiriri thibitari yaku nari it is in a deplorable state ni tukumiaka ni tukumiripea nyamu iria cikaga dialysis thibitari yaku nari ni cia guina na thirikari ndithondekaga we will buy other machines in fact no ciana icio no ihuthirio facilities cia ire kuo na maconorithie thirikari tondu yakiremirwo nyo ndiramera atiriri tatikugifinga tondu na ndikire umwe wao the same effort marekira hari horo wa gwika maundu maya ri 18 million of us tungioya kura ri tucoke tu convince aciari itu ri ngai ndagite gwitigiria atongoria tungithura magitwara bururi ona mbere tondu yacio na twagithi twakanire TikTok ri we still need a government so then this na handu hau ni ngugwe tondu no agweta kuga kura ni kuri na tumaundu tutarathi wega andu ni mara complain wa mbere no nyende kuria atiriri watho wa IBC ri wa kindu gigwitwo biometrics ri ni ha ugite mundu amurikwo ritho biometric yes ni ramurikwo ritho nduiguite atu gati ni kuramurikanwo ritho we ni ne jiguite andu magicomplain uguo wa keri ndikane thirikari ethakiri na mbia kuratuika riu ri uria riu IBC ya decentralizaga woi wa kura igatonya yo nyene mashinani akone kanitha-ini akone hau hanyu kambe ugakora me hau na kametha riu ti uguo riu niwe urathie kuria mari amakore okay no guciria riu icio either ne bia ikirinde cia gwikora mekaga kana hihi matikihetwo budget njiganu I don't know no ni ngwenda kuga atiriri undu ucio ni urorwo andu ni tondu riu nona kuga ati andu mamurikwo ritho na ni hindi kwina horo wa digital ID ni digital ID is about biometrics na do you know right now ni kuri na sheria ciekiritwo thiini wa EU kuma mweri 12 if you are traveling to any EU country passport ti uri huragirwo muhuri it will be processed electronically yes riu yo ni digital ID direct if you are a traveler to any EU country from 12th October umenye riu yo ni process nacio nigucia ndeto icio tingine nacio turikia cio turireje wiki tondu tukirio guku ni nyingi muno now maundu macio ri reke mathi uguo twahoya tondu ni ngai twirire ngai atiriri maundu maya turamaria tondu ni atwitikiritie tumarie riu ni ama process ginya marike wega uguo roiga reke kugia na thirikari rejike agency moe kura mathuri andu ao tuhote kuiga andu aria tukuhota makuhota gutwika accountable to us tutige guthura andu magacoka guthie gutwika accountable to themselves njitagwo na Hashon Maina na namba yakwa ya thimu ni 0722 8322 23 na ni ndimwendete na until next time good night na mugagituguragira tumaya andu aitu ni horo wama yes thank you so much njitagwo muheo wa maingi Genesis twekura yep niga tucenjie wathani wa bururi uyu ni njitagwo muheo wa maingi tucemanie tabarira-ini wengi have a good night mapenda sana bye